Utonga wa bũrũri wa kĩmerera makĩria nyamũ cia gĩthaka no thiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ũgwĩmi ũtarĩ na marua na gũcũngĩrĩria namba ya nyamũ ici gũcoka thĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũtino harĩ wonjoria wa ũgendi bũrũri-inĩ. Iria-inĩ rĩa Wangatabuthi kaunti-inĩ ya Nyandarua, namba ya nguo nĩ yambĩtie gũcoka thĩ kũrũmĩrĩra ũgwĩmi wa nguo ici irĩ maĩ-inĩ ona mahinda marĩa ciaumĩra thĩ nyũmũ kũmuramura nyeki. Tano zilikufa ndani ya maji kule Lekolbolosat katika siwa, na singine tano zilikufa nje. Kulingana na uchunguzi, inaonekana kuna watu wanawaua, labda nyama ile inaweza kuwa inauzwa mahali. Hakiri uguo, komishona wa kaunti ya Nyandarua ni atetirithetia tehonge cia ũgitĩri ni ciengetete kũhitana na agwĩmi aya na ũthuthuria ni wambĩkĩtwo. Na maafisa wetu wako mashinani ambao wanafuatilia kesi hiyo, na wale watapatikana kwamba wanahusika na biashara hiyo haramu watakamatwa na kustakiwa kulingana na mujibu wa sheria. Oho, ni athingatĩte aikari arĩa makĩte kana mararĩ mahakuhĩ na iria, metĩkĩre gũthama kuona nĩo makoretie nyamũ na gũciagagia irĩ ũikaro-inĩ wacio, gũkũ akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũthingata ngwatanĩro yao na nyamũ cia gĩthaka na makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmenyerera nyamũ ici. Kuna sehemu ambayo watu wastahili kuishi, kwa hivyo pia wale wameagizwa kwamba waondoke sehemu hiyo, ili nao wale fiboko wanyama wapate na mahali ya malisho yao. Ũgwĩmi wa nyamũ cia gĩthaka nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire ũmenyereri na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.